Twathi page 3 na page 3 naguo ni uhoro wake hamwe roreri uhoro wa kuria andu eri marakuire na andu aingi muno matagitarika makiria marate indo ciao thutha wa mwaki gucina thoko ya irio ya Gikomba thoko ya irio ikirona ma ni makorofia mahite makahana makara marigo nonire mbica ingi ya marigoi marigo mahite nginya ukarigo kano tani marakuhio marahihagio mugo wa Kibathire niwe Gikomba Traders Association chairman ngano to mucarie ni tugwetha mugo wa Kibathi mundu ngikona namba ciake ni atuhe agiko ha mwiroreri na namba cia mugo wa Kibathi Gikomba Traders Association chairman no twende arauga thoko ino iraheire gicunje kia 75 harĩ 100 undu uria urahutirie muturire wa andu makiria biashara yes mamilioni ma mbeca yani na undu uracoka kurehe maundu mangi mwiroreri megie uhoro wa uria thoko ino yanerirwo taruge kindu kiari tugigwako nigwa kiritwo tugigwakwo fire station kana kwa kuhurana na mwaki ucio na nginya umuthi gutire kwarika mwiroreri yaririke gahinda ka mieri 6 na ndire yarika na yari na nyamu no yathima moto yari yakwo hakuhi na thoko ino nigetha inde kwagia mwaki toyo ukahorio riu iri kuragire kurokire muthina wa mwaki na utiena andu mangihoria mwaki ucio Governor Sakaja akiingira office 2022 aigire erite ahuri biashara yate kindu kimwe kia mbere ekomba kurwa nakio Kamau ni kwaga gwa gitagwatia fire station tugima session ya kuhurana na mwaki ya mamoto na ngaigwate ni ahetwo mbeca nyingi muno ikoro igiakwo ndiye gwathiria ate ndona hakirwa anga milioni anga project yari ya milioni 60 gwacokire ugithiate no miakino ya Gikomba yumaga ko tondu Njoroge kuma tene wa tene ni nya muno mwaka uthiro taigwete mwaki Gikomba nu wakagia mwaki uyu na akagia na muoroto uriku mwaki umanaga naku ya kurahire mwana wa irio mwana wa irio thoko ya irio tondu Gikomba kwe irio gwe thoko ya iratu gwe thoko ya nguo na gwe thoko ya mbao ya riri ya furniture miaki ino ni irarigithia riu andu haha makiria ma andu 50,000 mwiroreri matire na handu mangiroka na riu heno mwara uga atiriri aratarire hathara yake I could not save anything yani ndari kindu ona kirahonokirie aratire indo cia mamilioni ma mbeca na mwaki ko gwatagio na kinginya ucinaga indo njigu nginya kwina heho yothe uratambata kindu kingi uracina nginya makorofia nigukoretwo na ndeto yo irahurahurwo kuria mitandao-ini ati miaki ino ya Gikomba yumanaga na andu marenda kugrabu he mundu ukoragwo akienda githaka kiu akienda mugunda ucio ni twethe njamba ino igwitwo mugo wa Kibathi ndije tukuhe namba yake atwire twarangie nake na mukomagiriria andu aya tondu Njorogereke ngwire andu ingi makomweterwo tiga roni andu aya ari mundu kaingi uroka Gikomba ari ukoraga atiriri mbeca icio cihũthagirwo gwake na nicio hotaga kuigana ikariha ciana ciake thukuru ikariha gwake nyumba koguo nikio utoro wake othe wiha winde weheria kabanda ka urona kanini gake ri wa mutunya livelihood kana muturire wake wothe riu tajira andu ya 50 ri tukumaroria ko na ndugathake na andu 50 acio ni andu ingi muno marari handu marathukumaga riu rucine ruratiri handu ekuroka 50,000 Kenyans tathi page 6 wona kaundu ga kurakaria makiria kuratuika atiriri thirikari ni teaga mbia nyingi muno kana he mbia cirorie ta makiria ma bilioni 14 ni tondu wa riri wakiro itaho commitment fee taruga thirikari kaiga atiriri ni turenda gukuhe wira Kamau na reke tuigithie kanyamu mugacoka mukadunya